Happy International Men's Day. Thank you, thank you very much, baby T. And it's also a happy toilet day. Citwaranaga ũguo. Happy International Men's Day to all the men. Yes. And happy International Toilet Day. To all users at large. Yes. It is that way. It is in the Google. Yes. It is that way. Whoever- Gũgĩtuĩka Ĩĩ. nĩ mona andũ acio megwĩtwo arũme Ĩĩ. maigwo hapa kwa hapa Yes. na kĩndũ gĩgwĩtwo toilet Ĩĩ. o ũrĩa ũraugaga arũme kũrĩa Naivasha Makĩheo tissue. mageithania maheo tissue o kĩgui na mũthenya wakĩo. Happy International Men's Day. Na happy toilet day. Ngwenda uge thank you. Oh, sorry. Happy Wega. International Men's Day. Thank you, baby T. Happy International Toilet Day. Thank you on behalf of all of us. Mũndũ ũtatũmagĩra guoko igũrũ. Ũtũmĩra gũtirĩ thĩna. Ĩĩ. Ta gũtwarwo mũthenya ũcio ũratwarana na arũme. Ĩĩ. Ngai wa atumia nĩ Ngai mwega. Wanyu tũkanyitanithĩrio thigũkũ itũ na cioro. Good morning. Good morning, baby T. Good morning, Stacy. Good morning. You're looking super nice. Thank you. Aya. Na ũkũgeria Aigua thank you ĩyo. Kuma njia gũtrendi. Thank you. Kuma Wednesday Thank ĩrĩngĩ. you. Ndũkagwe. Kusonga kusonga. Ndigwĩtĩkĩra. Ndwaranĩte nake mũno hwai. Ĩĩ. He tũnyamũ ndĩrendaga gwetherwo. O ndamũhũrĩra thaa 4 cia ũtukũ ekorwo waiting. Ndĩrakũragia atĩa? Nĩkĩ kĩ ũtarĩ ũrakoma? Rĩ. You're very idle. Hana ya operator thimũ ndĩraingĩra. Nä raingä no hindi ciothe ekorwo waiting. Ĩĩ. Ũkarigwo mwana ona kĩra thaa 9 rĩ Yes. nĩkĩo kageithĩka good morning tondũ thaa 4 rĩu akoragwo anjĩtie gũcũnga ngamũria, "What's your problem? Nĩkĩ ũtarĩ ũrakoma?" You should be sleeping. But Aca. akiuma na holiday. Ĩ irarĩ Ĩĩ. ũmũthĩ nyuma na holiday ya gũkĩra. Yes. Rĩu nĩ ndĩrarĩ na maũndũ one two one two ũguo Na 1 2 3 magwaka bũrũri. Na thimũ 1 2 3 One two one two. Iria ciraka bũrũri. Ĩni. Kamwena waku biũ. Good to see you and welcome. Thank you so much. Na Good tondũ to nĩ see you njũĩ nĩ too. ũgũtũinĩra, thank you so much, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũinĩra rĩu wambe tũgĩkũnyitia ũgeni. Thank you Karibu mũno. sana. Asante sana. You, and you're looking very elegant. Thank you so much. And you too. And you too. Thank Ah, you. thank you. Happy toilet day. Kaĩ handĩkĩtwo hau mũico tu Chef Gathemba. Tũtirekĩra arũme. Karĩ ndĩrarũgamĩrĩra arũme. On behalf of nginya bishop. Akĩrĩwe witũ. Karibu sana. You're looking elegant. Thank you, baby T. Good to see you. Looking very beautiful too. Thank you. Yeah, I love the outfit. Asante. Looking very nice. Asante. And fresh. Thank you. Yes. Nĩ gũkoma tene, kũiga mĩrigo thĩ, Ĩĩ. kwĩhoka Ngai, Amen. kũhoya tũgathiĩ na mbere na kũrekerwo na kũrathimwo. Amen. Rĩu ngakorwo hiana ũguo na ngamenya mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ aroka, koguo ngaraihia nguo tondũ ũngĩaga gũgatĩĩa maguta Ĩĩ. ona ndũkanaheo Nĩma, gĩtĩo. nĩma. Ĩĩ. No nginya ũtĩe maguta. You must Nĩgetha nawe honor the ũgatĩĩo. anointed. Yes. For you, for God to bless you. Yes, very true. For God to bless Eh, you. they are his people. Eh. Acio nĩ andũ ake aigĩte. Citagwo authority. Authority. Ũgatĩĩa authority. Tĩĩa authority. Yes. Nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ĩĩ. Tondũ waga gũtĩĩa maguta no ũgĩkuire. Eh, of course. Very good, karibu sana. Na wone mathĩna. Stacy, nĩ ũkwenda kwamba gũthiũrũrũka na gĩtĩ nguo ĩno? Niĩ ndĩrenda Please. nguo iria itarenda ciũrĩre. Ona karatũ ũyũ we. Ũmũthĩ mũthenya wa bishop Ĩĩ. rĩu nĩ mahũragwo mbica Ĩĩ. na bishop akauga, "Kaĩ mũtaratũma mbica ĩrĩa ya Tracy? Na niĩ ndirenda kũhũrwo na sweet master." Ona tũtikoragwo mbica nake. No ya poster, ona ndĩramũtũmire poster araiga, "Kaĩ hatarĩ ya Stacy, ya Tracy? Ndikwendaga ĩno ĩna sweet master." Very good. Reke tondũ nĩake nĩendete rwĩmbo rũrũ tũigue thutha ũyũ nĩ arathiĩ church akĩ akĩ represent the youth. Ndũgakĩhutie gatagatĩ, right? Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu. From the top, from agĩte nginya Shadow Mado. Unajua mapangale. Oh, hiyo ndio style mpya. Mo mapangale. Eh, mapangale. Oh, hiyo ndio challenge ya Friday. Eh, mapangale. Rĩu Umeiona? Ndiburu makũrara na ndorea magĩetha nĩ ndorea mwethagĩra ndakahotwo. Eh, atĩ mapangale nĩ gĩkĩ. Oh, eh, ũkaina eh. Mapangale. Mapangale. Hivyo. Ah, wewe gĩcinda. Friday we are done. Challenge ni mapangale. Etia voti ciakuo rĩu. Aya nĩ ũru no maige gũtirĩ ũndũ ndanyita atoĩ mũthikĩrĩria we ndũyũ ndũrĩ weka research ya mũndũ ũyũ ũyũ endaga gũtwara o kahora. One by one, step by step. Baby steps. Baby steps. Not step by step. Rĩu ndaiga kwĩna Happy International Men's Day. Eh. Happy Toilet Day. Eh. Marakwĩra Happy Toilet Day. Ũkarigwo atĩrĩrĩ aigũra kameme gagĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra ĩ. Aigua toilet day. Wanaitangwa shakameta matirĩ itherũ leta chai. Yes, nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Mapangale. Mapangale. Mapangale tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Eh. Ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Cai Yes. kwa mkutasari. Right. Number one, baby top on top. Oh yes. Tukiingira cai wa kerĩ, hatutaki pesa. Naguo cai wa gatatũ, auction ya kuoneka Kareni. Yes, tucokere. Ah, chai number one, chai kwa mkutasari, baby top on top. Hatutaki pesa. Auction ya kuonekana matuĩkanĩirie kũrĩa Runda magĩetha nyamũ. Tukiingia kwa chai kamili, baby top on top. Baby top nĩ akoretwo agĩ trend. Why? Ũthuthuria ũronania maratwarana haha kwa haha. Atumia arĩa 20 top women in Kenya, top women in Kenya, baby top is one of them at number 15. Glory be to God. Nĩ mekĩrĩtwo raini ĩmwe nau Martha Karua, National Kenya Party leader. Lieutenant Colonel Faith Mwagandi, ũcio nĩ Commander Kenya Navy. Amen. Arafu Muthoni wa Kirumba journalist. Mwana wa pizza. Ndakwĩra. Arũgamĩrĩire itungata. Glory be to Jehovah. How next makarigania na Janet Ndete. Ũyũ nĩ environmentalist. Taru namba 20 rĩ, namba 19 nĩ Hanifa Adan, activist. Yes. Namba 18 Wa Gen Z. Irene Karemi. Mũndũ ũgwĩtwo namba 17. Hey, Albert Nasieku. Top women. Thank you. Top women kaĩ ũrererwo. Eh. Top 20 most impactful women in Kenya. And all the glory to Jehovah. Hallelujah. Amen. Baby T is trending. Ehe. Congratulations. Thank you. Rĩu tũgũkwĩra atĩa na nginya ĩno Ona wa mũcomba witũ e hau. Ĩĩ wa mũcomba rĩ. Eh, ndĩreciria onake e hau no nginya nĩ ũmwe witũ. Iye haha. Ĩĩ heho. Na mama boys. MP Githunguri. Ehe. Namba 5 nĩ Faith Kipyegon. Ehe. Dr. Helen Nakuriai. Eh, mama boys. Eho Dorcas Rigathi. Ehe. Nĩwe namba 8. Very good. Namba 1 nĩ Faith Adhiambo. Amen. Yes. Imagine. Thank you. Imagine top 20 women. Glory be to God. Kenya tũrĩ atumia igana. 30 million. Tũrĩngĩ gũkĩra arũme. 30 million. Eh. No baby T. Mathigari ma njirũngi. Itungati. Eh? Harĩ atumia mirioni 30. Kĩu nĩ kĩanyu. Eh? Kĩu nĩ kĩanyu. Metwo harĩa mbere. Kĩu nĩ gĩa itungati. Ĩĩ. Nĩ kĩa rĩrĩ arĩa twagire kũgweterwo mathigari ma Njirũngi. Mungu ni nani? Congratulations in order. Ah. All protocols observed. Thank you. You are doing a great job. That one is for you with all both hands. Yes. Kĩu nĩ gitũ ithuothe. Hau hero impactful rĩ. Ĩĩ. It is true. Amen. You are impactful. I thank the Lord. Onokorwo no tũragũcagũraga twĩ na Stacy, tũngĩakũhete namba ĩmwe. Gũkũ kwĩna atumia igana. Wewe wacha tribalism ya ofisi. Thank you so much. Aya. Congratulations and Amen. again Thank you. congratulations. I am humbled. We are happy. Niĩ ndĩrakuonaga nginya And all the mohoro-inĩ. glory to Jehovah. Ndĩrakũiguire mohoro-inĩ. Nĩ Ngai. Ndĩrakuona ngathĩti-inĩ. Nĩ Ngai. Ndĩrakũigua karabiceni. Glory be to God. Hallelujah. I was Iria kũrĩ nĩ excited. mathigari ma Njirũngi. Ĩĩ. Kahora kahora Ngai nĩwe tuoyaga. Nĩ Ngai. Ĩĩ. Rĩu kĩu nĩ kĩa mũrima. Ĩĩ. Thank you. Nĩ gũthiĩ rĩu. I am humbled. Nĩ gũthiĩ rĩu. Nĩ gũthiĩ Nĩ rĩu. gũthiĩ rĩu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo tũrathire no tũkĩre rũcinĩ rũmwe twĩkore twĩ wika haha. Ngai aya maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Nĩ Ngai. Glory be to God. Glory be to God and congratulations in order. Tũingĩre gacai kau kangĩ tũriganĩtie. Cai. My neighbor kau nĩko njetereire. Ah, tũkĩingĩra cai namba 2. Gũtikaire wega. Ĩĩ. Kũrĩa Soweto. Unajua kule Soweto kidogo kuna sinema imeandaliwa Soweto, title Hatutaki Pesa. Tukikuingilia kwa sinema yenyewe tunamuona starring akiwakaribisha Vimoda Majangiri Dosi. Ustarling ni nani? Archbishop sasa mwenyewe amesimama pale mbele na kuwakaribisha. Kidogo jamaa wakasimama. Shikilia. Wanasema hapa kwa wamama walisahau orange. Wasikilizaji wako na kachai kabla uingie kwa cinema. Angekuja namba ngapi? Nasema at least 22. Ni top 20. Ya watu wa mlima, kichwa imeruka, akili imesambaratika. Yes. Wanamuweka kwa top women. Wanamkosa. Most impactful women. Girlfriend. Ndiko ndora kameme niĩ. At number 22. Gũthi kũrĩma ngano na rũnja, wanamkosa kidogo, they are concerned. Tunaomba wakifanya research tena watuulize. Tuulize pale tuingie kwa Soweto. Pale kwa kanisa. Yes. Starring himself akakaribisha wale machineries wenyewe sasa. Jamaa wakakuingilia na makorobosta. Wa kwanza akaangusha korobosta, akapeana 200,000. Very good. Governor jijini Kenya. Cheki maneno. Cheki maneno kidogo, mwenzake naye pia akaachilia 600,000. Hiyo ni korobosta pata. Kumbuka hii korobosta ikikupata kama wewe ni mchungaji unanyamaza. Kondoo unaachilia. Kidogo jamaa wakati walitoka na wakawacha wamesema ya kwamba tukirudi lazima father tumjenge nyumba. And you know I'm a Catholic. I'm so concerned. Tutajenga nyumba, tutajengea watoto wa Wa Sunday school wakasema, wakacha kama wamesema vile watafanya. Ndio. Kidogo wakati walitoka, Starring akakalishwa chini na sheria ambazo wenyewe walitenga. Hawa waliopeleka pesa. E, wao washaenda sasa. Sasa Starring mwenyewe sasa Archbishop Father akakaa chini na wazee wake pale, wanakaa chini wakifanya hesabu, wakaona Ni milioni ngapi? Hapa tuko na hizi zote zikiongezwa zinakuja karibu milioni 8. Lakini wakafanya hesabu wakasema hapana, sheria zinasema nini? Hatufai kupokea pesa. Na sheria ilitolewa na nani? Na sheria wao wenyewe ndio walitengeneza, na serikali pia ikatengeneza hizo sheria, Cap 16/J. Unajua ilitengenezwa Ndio. ile siku watoto wetu waliuliwa. Ndio kasemekana hakuna kutoa pesa tena. Kidogo Wakarudi pale kwa kitabu, washasahau, wakasema ni shamba la wanyama. Takatulu wathogu wathogu wale. Yeah, shamba la wanyama, wakasema kuja hapa, hizi 200 zirudishwe kaunti, hizi 600 na pale Nairobi ya rũgongo, hizi zingine walikuwa wamesema wataleta, wambie tutirenda. Rona hizi, rona kwanza hizi walikuwa wamesema hizi wasijaribu hizi, tutatafuta mtu wa nduthi delivery. Warekere Daudi. Daudi, ũka haha kĩrĩa Soweto ĩ hena 200,000 tũrenda ũcokie obici cia kaunti. At least andũ arĩa mahataga gũkũ barabara marĩhwo na gwĩkĩrwo ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio no cirute wĩra ũngĩ. Ũka nawe rĩ, ũcio ũngĩ wa nduthi etagwo atĩa? Nawe Toni, ũka, ici twara Nairobi ya rũgongo. Igatĩre arĩa matarĩ na ũhoti ca. Ĩĩ, icio reke ikarĩhĩre andũ ca. Haya, arabu mere atĩrĩrĩ, icio ingĩ maraugĩte milioni 3 rĩ, Ciambe citwarwo university. Mere matige tu. Ciana ciambe iheo heo ithome. Nĩ maciethere wĩra ũngĩ. Father ndakomaga nja for now. And moving on to other stories, auctioneer no na tũrĩ hau rĩ, rĩu maitho nĩ marorete handũ hangĩ. Ĩĩ. He Archbishop Kĩrĩnyaga, andũ nĩ maroria kana nake nĩ egũgĩ follow suit. Nĩ wa gwitũ. Ĩĩ. Gwitũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno. Mũrie tu. Ai, baba. Arorio atĩrĩrĩ, Idi idi ndireciria. Arerwo atĩrĩrĩ, Archbishop, ndũgĩbuate andũ aya, ndũkĩrĩane nyamũ icio. 7 milioni. Ĩĩ, korwo ikĩrĩ oho. Andũ maroria gũkũ nenda-inĩ, maraikũrũka nĩ haha he batha ũyũ ũracokirie, magoka makorĩria hau. Ĩ, rĩu Archbishop ũyũ wa Kĩrĩnyaga arabu nake icio akĩrĩ super highway ng'ima 7 milioni. Mau Mau Road. Ĩĩ. 7 is a lot of money. That's a lot of money. In fact, onakorwo nĩ hasara ũragũrĩrwo nyũmba ici cia affordable rĩ, those are about seven houses. Yeah. Ĩĩ. Mũndũ aikare na family yake. Ĩĩ, ni. No Seven ĩbange. houses. Ĩĩ. Ndiũĩ ũhoro, reke njarie wa Catholic waindi, ndiũĩ, no ndona nginya ICK nĩ mauga nĩ makumĩra barabara. Ĩĩ, ona mauga nĩ maraumĩra. Arĩa kũrĩa Bondo Ĩĩ. nĩ gũkũgĩa na sanity nĩgetha twĩtigĩre Ngai, tũtige gũthakia Ngai. Ona kanitha rĩ, Kana ona kũhotha ti kũru, ona taithi ti njũru, ta mawatho maya mekĩragwo mekĩragĩrwo ũũ. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarutirwo watho wa atĩ gũtirĩ kũruta mĩcango ĩyo na ĩkĩhũrwo kĩrore, na tũgĩthoma na tũgĩkenera mũno, na watho ũcio watindĩkĩtwo mũno nĩ Gen Z manjĩtie kũingĩra makanitha. Yes, ĩĩ. No nĩ kũratuĩkĩte Gen Z nĩ ĩraumĩra kesho kutwa na nĩ kugĩte kwanjia Soweto ĩgĩre mbeca irĩkũ. Ici ciraheanagwo. Wamenya nĩ gwakuire ciana nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũkwenda tũtige itherũ. Yeah. Twekĩra watho tũgekĩra. Tũtige itherũ. Na no menya maita maingĩ Ah, rĩu tiga waganu na wana, tũtige itherũ, yeah, tũtige ithako. Kwĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Ah, tũtige kwanza, especially mawatho marutirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, tuĩke a bit serious. Arabu namenya maita maingĩ ta rĩu ũngĩheo mbeca icio ta icio rĩu ũguo ũguo rĩu ciroka na ti mũhothi, nĩ ndũhotaga kwaria rũciũ. Marenda ũyũ ũngĩ wakĩrĩnyaga. Ĩĩ, nĩacokie 7 milioni. Akorwo ndahutahutĩtie. Rĩu ona angĩ marauga atĩrĩ, Na Ngai tũmĩte bataraitha kũrĩa gwitũ. Nĩ wa gwitũ. Atĩ okorwo nĩ atũmĩte bataraitha rĩ, no ekire harambĩ rĩngĩ. My God, nä tå kå gä a na sanity bå rå ri å yå. It will start by us. Yes. Haya, let's go. Moving on to other stories. Tũkĩrũgia mohoro. Tũgĩthiĩ mohoro-inĩ. Nĩgetha bishop oke JJ. Auctioneer nĩ maroneka kũrĩa Runda. Marethana na nyamũ. Kũratuĩka ena thirĩ wa nyũmba wa 1.2 million. Rĩu ona Kenya maroria atĩrĩrĩ, nyũmba ici cia affordable housing rĩ, ndangĩheo ĩmwe? Tũgui twa mũnene twambe tũheo ngui yakũga ciĩhũtu. Tondũ ona kwĩna andũ mambĩtie ku auction indo ciake. Ngui ĩrakũga cigĩtũgũgaga thĩinĩ cia kĩrĩa-inĩ, ngui ĩrakũga ĩkaringĩka. Kana kĩnengerwo mũnyamũ ũyũ wa Soweto arĩhe mĩaka 7. Ah, ndikwenda ũhoro waku. Ici ici rĩu ndakuga ici irakagĩra batha. Cia kĩrĩa, anti wa tampon, anti wa matampon. Madubai. Mahadlika.